Biti wa maitha uria ica ikuhi agukorwo akigurwo na njira ya ugikuyu ni muini Martin wa Janet ni athie na mbere gucumikia andu ndeto ici na mundu waikia reaction yake na yakorwo ikimakia andu aingi kona uria Biti eteire ritwa kuhikio ni Martin wa Janet ni mutumia wa hau kabere wa Martin wa Janet, Ruth wa mamu. Before ngunengererie reaction iyo ya Ruth wa mamu, tika nyaga haka gukorwo gi-subscribe niguo kamukira updates citu. Biti wa maitha akorwo akiuga riu niwe go-to wife wa Martin wa Janet, akionekana guikia ja aria othe managikorwo mahiketio hau kabere ni Martin wa Janet. And we know Martin wa Janet mari kihiko-ini na Ruth wa mamu na magiciara twana hamwe, no thutha magiuka gutigana na njira yari ya magigi muno guku nenda-ini, na hau niho makorirwo makioana na Biti wa maitha na makianjia kurera twana turia Biti wa maitha okire na two in that relationship, hamwe na twana turia Ruth wa mamu mageire na Martin wa Janet. Kogwo they have a blended family. Ngoro ya Ruth wa mamu nionekanete kurituha orire Biti wa maitha na Martin wa Janet manereire ruracio rwao mucii kwa wa maitha mweri wa Julai, na Ruth wa mamu ni akoretwo agikia captions mwena wake wa ukinyaniria iria cionanetie ati ni arituheirwo ni ndeto ici. Ruth atumirite hashtag iria tumagirwo muno ni adederi wa Samido ya nothing but prayers, orire Biti wa maitha thiete na mbere gwitira ati we niwe go-to wife wa Martin wa Janet, na hari atumia othe Martin wa Janet acagura tuwe. You can see mashabiki ni mageria gukorwo makiumireria Ruth wa mamu riria agikorwo akiuga uria akoretwo akihitukira ihinda iritu na uria agikoretwo agietha a shoulder to lean on, na angi ni mageria gutindika Ruth wa mamu akimuria kana ni agagikorwo agikinya ruracio ruru ruria ruri very publicized. Ruth wa mamu ndanakorwo agicokeria fans kana she will be attending ruracio ruu, no ni akorwo akiumireria ni mafans make. Make sure no turn on your notification or subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching, tucamanie in our next one.